uria uri uhotanite na tigiti wa Jubilee na girora maumirira ma Elgo Marakwet ni ndirona o Jubilee arya mahotanite othe ne Jubilee tukakimenya ino ne stronghold ya Jubilee mwena wa Rift Valley Elgeyo Marakwet County governor uria uhotanite ne Alex Toglos na Alex tukamenya nowe urakire kana nowe governor wa county no ya Elgeyo Marakwet na nowe muhotani na tigiti wa Jubilee senator wa county ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na kenewe senator na tigiti wa Jubilee tukirura dhine waishigo shia obuge shia Elgeyo Marakwet tukona kuna mubuge Marakwet West tuloye Marakwet West kiki nige shigo kenini kia ubuge dhine wa Elgeyo Marakwet na uri hota letela tigiti wa Jubilee areto William Kipsang na tugithi dhine wa shigo kia ubuge kia KU South kuna Daniel Rono na tigiti wa Jubilee na tudhieru ginyagia kaunti ine ya Kirinyaga na kaunti ya Kirinyaga ino ni stronghold ya kiama kia Jubilee na haria hakinyitere uta kaunti ya Kirinyaga ugakirora muhotani uriohotanite na uridukitie federa yako koro akikahurani na githure noro na kiama kia Jubilee ni an mobi waiguru niwe agakorwo akihuranira na tigiti wa kiama kia Jubilee kaunti ya Kirinyaga nogo kumenyithia uri kaunti ya Kirinyaga maumirira maria tudikitie kwa mukira no dagikaini no ngamenyithio tu kwa kunyitana na mundu ugwitwo Martin Kimodo ari kaunti ya Nyeri Kimodo tumenyithie kaunti ya Nyeri uri magundu marathie na mbere gukuruma kihanika Mwereli wajeta TV ito dhitena barena ukumenyithi ure maudu maikaire goko ale kaunti ya Nyeri na goko nikotuwe dhitena bare mwethe nyo omothe. Tuwe kumenyithi ure maudu maikaire na reudethi ino adhukuru wa primary wa Kanuga. Kurele kana goko ado matine marabereria okoroma githurana na riu gakiona cierekeire kana ne thai komisia hwaine na ado matine marabereria okoroma githurana noguo gwa corona cieria nyingi ne atia kurathi na mbere na handa akoro nginyitenira no mwe wa aikaria mweno uyo na aria marakoroma kirora githurano giki ne tha akoro gitwira niki kirathi na mbere mbere yatunyitite senator Mutahi wa Kagwe uri urarwirira gitikia governor thino account ya Nyeri na guririkanie goku no kwa na koro ri mubuge oguo agithi na mbere na kuga goku neri yake no breda tutanaona na senator twabeto ali na mudhurio horo wako ni mwega jitago Austin Mutiga wa Waweru na jaririo itora lere na demotogorio itora lere na de ward agent wa senator Kagwe ulio la aspire gutwika governor guko Nyeri niki giathi na bere muthenya omuthe thini wa thukuru uyo wa Kanunga ringi no tutaririe na jiragwe muthenya omuthe ni kugita na thina na kiagago kia mutheba todo ithuwe taikaria na supporters ya Mutahi wa Kagwe tukira guko thai commission tuko hederia gukuraga ona ndo angia kurumari guko twiregereere todo ne twa promise ro githurano gigako kifia tuke tuikie tene tuthie mawira ini todo ne hedi tuturite twetereire kure na nikuru tutagutemadha nigetha twake bururi no twakora maundu mugaru todo na hau ndiraria thaici tutire turaheherwo maratathi maguthurana hii ni mwiretwo niki gitumi gutari na maratathi maguikie kura nituko iguaga twahurira atongoria ituthimo kana aria turarugamirira nitu twa coordinate kuria nituko iragwa ati mokire mamwe matireho ta magavana gutire masenita gutire na PO witu akugita dali uka station yatari na maratathi mothe nigetha ngurekererie kuria ndu marikiti okoro makino karingi andu manogire makoro makino kamata okoro magikia kura ringi muthenya omuthi ni undu aguciarithirio kwa kura ado ne mainukite ona uria tugeririe uria tungihota kurigereria andu akuru ne uyangi ni terminal hill
angi ni manyuaga dawa na no nginya makarie kindu riu kuoguo ni tuforcirwo kuma release no ni tumapromisire maratathi moka tukumagira kaihwana gacukuru ona kavaturuta indo citutumagire okay. Ni gatho nyingi muno na kwa ihinda riri tukorwo tukinyitana na senator Mutahi wa Kagwe ni getha atwire hihi ndeto ino ikinyite ha uhoro waku senator wega muno na senator Gridikanie kungikinya muthenya wa ruciu ahotete githurano giki ndigakorwo ri senator ringi ucio ni uhoro wa ma andu aya mangitikirio gwika uria marenda ruciu ru ndigakorwo mukinjita senator mwakorwo mukiuga gavana umite mukurwaini hii ni kii kirathi na mbere na ni mwagirie gukorwo mugietha a solution ya uhoro ati kuri na andu akuma mwena wa mukurwaini mataikitie kura kuringana na uria turerwo ni wabici nene na gutia tu tutaitwaria na umuthi ni twaritie na wabici kuria Jubilee ni twaritie na andu aria marekithia ithurano guku thiini wa Nyeri County na guku constituency ino marauga ati ni kuma na gucererwo kwa kura maratathi maria maratumirwo guku thiini ma guikia kura ni kuma na gucererwo kwa maratathi macio no kiuria kiria gikiuma ho kinene ni kii kiratuma gutuike ati maratathi maria maracererwo mamwe ni maeria handu hetagwo kaburaini kaburaini ni kuo kwa mundu ugwitwo Njoroge wa Inaina na niwe deputy governor uria turari nake gwatuika ati kuma maratathi ni magucereirwo eri ere ngina yo kuratuika maratathi ni macereirwo ni mukuruini west kuma kaheti guku turi riu kanunga werekeire nginya harugo kianyaga mtabaire na akianda niguo kuratuika ati maratathi ni macerere na gutiri mundu utoi thiini wa Nyeri no itu yothe gutiri mundu utoi ati gwakinya hingo ya kura kuria ni andu aria manyitaga na hinya muno na aria makoragwo na kura ciakwa ni guku turi guku mukuruini west yani andu aya mahuragira kura ciao ciothe koguo gutuika ati guku no kuo kuracererwo kuria kuikaine ati ni kuheagwo kura ri ndungi yakwiuria kiuria ona uri mu kristiano kana ni ati andu aitu githe tiguo mundu angi yakwiuria kiuria na akorwo magwiciragia ati mangicererwo gwikinya hwaini ati nigetha andu makorwo mainuka nigetha kura ciakwa cia guku inyihe riu ni uguo niguo ndirona itiga mundu akinyonirio ndungiri uguo niguo ndirona kiuria kinene ni nu ureka maundu maya tuntu aliti na ndothe kuria wabici nene na uria tungimera ni ati andu a mukuruini west matikuinuka ni maguikia kura koguo akorwo hau niho plan yuma ya kumacerithiriria ri gutihotake koguo mathaa maya ndirona ni mathaa ma thaa ikumi andu aya ni magukwirikia guikia kura othe umuthi gukinyiria thinacara kana hihi gutiri uhoro wa thinacara gutiri uhoro wa thinacara andu aya twera andu aria mareka returning officer twamwira ati mathaa no mwaka matarwo ati polling station yagie ni kwambiriria kuma thinacara ya kiroko nginya thinacara ya hwaini riu aya nao no mwaka matarirwo riu ni thaa ikumi na ndirona ta mwakwambia kiru thaa ikumi na nuthu koguo thuma kuma thaa ikumi na nuthu riu nginya thaa ikumi na nuthu cio tuku no mwaka makorwo mahingurite polling station ino rĩngĩ seneta nĩ getha tũkũrekererie nĩ atĩa ũngĩtũma rĩngĩ mũikari wa Nyeri akorwo agĩgũikĩria kura ũrĩa ũtaikĩtie kura nĩ atĩa mũnene ũngiuga wĩkĩire kaũntĩ ya Nyeri ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkĩ kĩa mũkũrũ-inĩ tũgĩtigana na ũhoro ũcio handũ ha kũnjũria ciũria icio ciothe rĩ ngwĩciria ũria andũ aya ĩ tondũ nĩo tũtũraga nao gũkũ mũkũrũ-inĩ rĩ na nĩo mũĩ maũndũ marĩa twaneka nao rĩ ndũmoria rĩao makwĩre handũ ha kũigana haha andũ haha tũrari ũhoro wa gĩthurano tũtirari ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe kĩmondo horera mũno nĩ ngatho nyingĩ mũno thengiũ mũno amũrori witũ ũcio nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ngavana Mutahi wa Kagwe na gĩkorwo gĩkiuga maũndũ ũrĩa magĩikaire mwena ũyũ na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgũcokia kũrĩa mwena-inĩ ũngĩ wa studio nĩ getha ũkorwo ũkĩrora maũndũ ũrĩa maikaire na mũno makĩria nĩ getha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyeri nĩ ngatho nyingĩ mũno no tũgũthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria maũndũ nĩ ngatho mũno mwandĩki witũ wa mohoro Martin Kĩmondo ũrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyeri thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mũkũrũ-inĩ na kũu mwena wa mũkũrũ-inĩ nĩ twakĩona atĩ andũ matirĩ marakorwo magĩgĩikia kura kũrũmĩrĩra gũcerithĩrio kwa maratathi oro ũndũ ũmwe na mathandũkũ ma gũikia kura na kũrĩa Mutahi Kagwe akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Martin Kĩmondo we auga no nginyagia matarwo mathaa marĩa polling kana sesheni ya ũikia wa kura yagĩ
gwo nigukorwo ikihinguritwo na tugukwihoka nduga manoyo nigukorwo ikikirorwo na kwina ona miena ninge andu magaikitie kura muno na kwina miena gutari na line nene muno andu makuriyo makiyumiria tene na makorwo magigikia kura kulingana na ripoti ya deketie kwamukira tutanathie na mbere na guthomera maumirira ma county ya Kirinyaga aha tukirora ripoti ikwirikanite ati kwina mundu uratharikirwo na kahiu hwai waira na aragikorwo agitwarwo thibitari ni ya Nairobi na arakorwo akihuruka na kurerekana aratharikirwo ni arumiriri arumiriri muhuraniri igiturwa kia obunge uku county ni ya Nairobi na aratharikirwo akirim haria pangani riria we na muru nawe marekagira posta cia muhuraniri igiturwa kia obunge thiini wa county ya Nairobi na kurerekana riria marakuthuo magitengera umwe wao ni araguthirwo ni ngari na kurerekana gutiri kuramenyekana hihi arakwire ni undu wa guthecwo ni kahiu kana hihi ni undu wa kuguthuo ni ngari ona kuratuka na gutuka kuna gituika uthuthuria baranginyo ni gukorwo ugitafanio na kuwa county ni ya Homa Bay Korea Mbita ni twakorwo tukiona muthenya wa Monday mundu umwe uri warikirie nake gukorwo agite moyo wake na uguo ni wega o tugithiaga na mbere na gwikia kura ni wega tukorwo twina thayo turumbuye thayo tutika tuthure ngwi ona kana rumena tumenye ithono cia wamurani no cigukinya muico na nigetha tuhote guthie na mbere na miturire itu tukicoka thiini wa county ya Kirinyaga kuria gukumenyithagia maumirira maria marikitie gutukinyira governor wa county uri uhotete giturua kia o governor thiini wa ithurano cia wamurani ni Anne Mumbi wa iguru na tigiti wa Jubilee senator uri uhotete thiini wa ithurano cia wamurani county ni ya Kirinyaga kwina Daniel Karafa na tigiti wa Jubilee murugamiriri wa atumia kwina Purity Gerishe thiini wa gicigo kia ubunge kia gicigo uri uhotete kuhota thiini wa ithurano cia wamurani giturua kia ubunge twina githinji gicimu na mwena wa dia gicigo kia ubunge kiendia thiini wa kaunti ya Kirinyaga twina George Kariuki thiini wa gicigo kia ubunge kia dia twina George Kariuki thiini wa gicigo kia ubunge kia Mwea twina Kafiga wa Thayo thiini wa gicigo kia ubunge kia Kirinyaga Central twina wa Bogo John Munene macio no mama mamirira mraya twikitie kwamukira na maria turathie na mbere gukorwo tugikunengereria kuma guku muci munene wa Nairobi nyumba ya anniversary towers gorofa ya mirongo iri na igiri tugakorwo tugikumemerekiria imwe kwemwe niguo ukimenya uria maundu maragithie na mbere gukorwo makihanika thiini wa county itiganite tukinikiriria turore amwe a governor aria marikitie kuhotwo thiini wa ithurano cia wa murani twina governor wa county ya Nandi Cleopas Langat ararikirie kuhotwo thiini wa ithurano cia wa murani na uria urayukirie tigiti ni uria ukiri senator thiini wa county yo Steven Sang na kurerekana senator kana uyu urayukirie giturwa giki ni mwanake munini ni mbeu njithi tugithie nginya county ni ya Baringo Benjamin Boy uria ni governor wa county ya Baringo nake ni arahotirwo na uria urayukirie tigiti wa kunanira giturwa kia u governor na tigiti wa Jubilee tuna Stanley Kiptis tugithie nginya gia county ni ya Taita Taveta uri urakorirwo akihotwo ni governor wa county yo John Mrutu na uri urayukirie tigiti na kiama kia Jubilee gukorwo akihuranira giturwa kiu kana uri urayukirie tigiti ni Mwadengu ucio ni urakorirwo agikiyukia tigiti ni hau ni ho gukorwo ngainikiriria na nigetha kanya kau kana mworo ucio ndi utindikire wa ngari wa makumi nigetha nake akorwo akinyitirira mworo atumenyithie uria maundu maguthie na mbere makihanaka thiini wa county itikanite ririkana mutenya wa umuthi ithino cio wa murani cirio tafanyo thiini wa county mirongo ire na imwe na ni mutenya wa mucukia makia Jubilee gukorwo gitafanya ithurano ciakio ya kwagetwo Beti wa Macharia na no tugothi na mbere na gukumenyithia maria ma gothi na mbere na gutukinyira.